Itu rĩa kĩeha nĩ rĩhumbĩte itũũra rĩa Kamahoru mwena wa Tetu thutha wa mũrutwo wa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 19 wa thukuru wa kothi cia moko wa Tetu kũnyitwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ na mwĩrĩ wake ũgateo mũgũnda-inĩ wa Thara mita 800 kuma kwao mũciĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkorirwo na ũndũ tũtarĩ tuona rĩngĩ itũũra rĩrĩ, mũirĩtu oragĩtwo wa itũũra na rĩu onirwo nĩ andũ mauma mũrĩmo ũrĩa, rĩu matwĩta kwambĩrĩria kugwo mbu twagĩũka twakĩmenyithia thirikari ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Makiumĩra mathiĩ gataũni karĩ haha getagwo Wandumbi marambatĩte ona nyina, rĩu harĩa maragĩkinyire na nyina maragĩtigana tondũ mũirĩtu ndũĩ no mũgima, rĩu nyina arainũka. Ũguo kuma hau rĩ, mageria kũhũra thimũ yetana, ndagĩka ya mũico ĩrakorwo nĩ yahora, ĩ magĩgĩtwĩra. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ wonirwo nĩ andũ arĩa mariganĩtie magĩthiĩ mĩgũnda-inĩ yao ya macani kĩroko. Aikari a itũũra rĩrĩ nĩ macakaĩte kumana na gĩko gĩkĩ, rĩu makĩũria maabitha borithi mambĩke ũthuthuria mbaranginyo nĩguo kũhithũria arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ kĩa ũnyamũ. Tũtwakũrutĩtwo bara agakururia gũkururio. Koguo nĩ kuonania rĩu tũtiramenya kana aroragĩirwo kũraihu kana oragĩirwo gũkũ gũkuhĩ. Ĩĩ rĩu tondũ hau atwarĩtwo nĩ gũkururio. Nĩ mũirĩtu tũroĩ ararĩ Tetu Technical College nĩkuo arathomagĩra, aratwarĩtwo mwaka ũyũ na nĩ mũirĩtu ũrarĩ mũhoreri itũra-inĩ, ndarĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ rĩ, tũtingĩmenya the intention ya mũndũ ũcio kĩrĩa kĩrarĩ nakĩo, No thirikari yagĩũka nĩ gũgĩtuĩria na tũmenye intention yake ĩrarĩ ĩrĩkũ. Tondũ itũra rĩrĩ nĩ very disciplined tondũ ona nyumba kumi ĩgĩũkĩra kĩroko nĩ yambaga kũrora ũrĩa kũraire na nĩ ĩthiaga kinya ũtukũ na ĩkarora ũrĩa gũikaire. Nĩ tũmakire mũno tondũ nĩ ta aroragĩirwo barabara arakururio na haha ũguo. Ihinda-inĩ o rĩu, aikari aya nĩ morĩtie kuongererwo kwa maabitha a borithi a mũriũngo nĩguo mahote kũng'ethanĩra na andũ arĩa marĩ na itanya rĩa gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ. Ona ningĩ makĩũria mekĩrĩrwo matawa ma ũgitĩri. Koguo no tũhoe mekĩrĩrwo street lights, barabara ĩno ĩgĩe na ũtheri, nĩ amu korwo kũrarĩ na ũtheri sufficient gĩko ta kĩu gĩtingĩrekĩkire. Maabitha nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gwethana na arĩa maratabanirie gĩko gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kamahoru gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.